Okay. Kiria gituma maundu mekike ti mahoya ni hinya wa mahoya wa mahoya na rikio ndu ingi manegena makauga ni ni nduraga hoya kana Ngai ndanjikagira ni kuri mahoya and there is a power of prayer. Okay. Nanyi tondu cio there is prayer and power of prayer. Ngurani acere nigetha mahoya makwa makinya hau ru ni magia na hinya ri ni makundugamirira ni mekungitira ri kanitha ukihoya ati riu ni hinya riu mahoya macio marahoya ku ni magire hinya ri ni maundu mariku mundu afatie gwika riu umenyaga spiritual attack gutire na power of prayer warora kindu gitagwo premature death andu ni makuire muno thiini wa kanitha kana ni kugeire attack nyingi thiini wa kanitha ona mucii ni umenyaga mucii aiya na mucii wakwa ri wakora andu ni maraitwo tuku wakora andu ni marona physical indo iracera wathi kuhoya ukaruta yoni ingi so wageria kumenya atiriri mahoya maraihu ti moteithio no ringi ni ukoragwo no hoti wa kuhoya mahoya maraihu kuringana na utugi wa Ngai uria ukuhete no nginya uhoe ni ho twathoma Romans chapter 12 umenye the perfect will permissive will and God will. Geitheka muno mwirori witu gunyitio gani muthenya wa umuthi. It's a very very beautiful Tuesday kurigana kuria guothe uratomokera uri njukira andu maratuona utuku kwi maratuona rucini kwi maratuona miaraho inyothe ni gweta kumunyita ugeni thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi ndi mucokerie ngatho ni undu wa ukinyukithania na mitambo eno ikinyagwo ikinya ona kwirorera tabarira citu gututhikagiriria gutusupport ndia twina undu tureka guku. Thank you so much. No nyenda kuririkania ati icon tere kuria mbere ucemania na mitambo eno tabarira eno ya muthenya wa Tuesday ukaga each and every Tuesday thinacara na tabarira ingi citu ciothe ciukaga o muthenya thinacara hwaini koguo no nyitanagire na ithue angiuga thinacara ndirauga thinacara Kenya time uweko we diaspora ukamenya ithaa ria Kenya ria thinacara. Undu ucio ngi ni ati icon subscribe ite tikete kwa ndeka yaku imwe o subscribe no hono ngurithikania ati tukoragwo na channel membership no tuike channel pillar na njira ya kujoin. Muthenya wa muthi ni tukoragwo na mutungatiri Garuya na tutanathie na mbere ri itikire nyambe ngumenyithie mawega ma kambuni ya Terrain Africa Properties Limited. Aya ni endia a migunda Terrain ni tukoretwo tuthiete thabari nao we tondu ni magikoretwo makienderia migunda kundu guku hari hithi turi yakwa na Terrain ndiri ndaigua ati client agi complain ohoro wa title deed. Terrain Africa Properties ni maneanaga title ciao mahinda maria makwirira oho Terrain ni bamenya guthie na wave tondu tariu andu aingi ni marenda kugura kuria mwena wa matu theci kuringana na bururi itu wikarite andu aingi ni marora gukuma tauni-ini muno. I don't know why no ni uthuthuria wikitwo na riu andu aingi ni maretha kundu mangisetu haraihu na tauni no ngwiciria ni undu wa maundu maya makoretwo magithie na mbere kuma tufara guku tauni-ini ni undu wa political instability maundu ta macio. Terrain Africa ni makureheire project ici kuria mwena wa matu ni tauni ungithie guikara na actually brought ici cie cosmopolitan ine ya matu brought ici tuga kuria tuna project more than 10 na hau niho tukurehagira Terrain caravan ukaga twagutwara project ciothe ugacoka ugacagura kuria ukwenda warike gucagura ugakurukire ugitaririo kana ukuriha kahora wiko kwenda kuriha kaci taito yaku no thiku 30 igakorwo ikiuma na thaa ici hena project itangiende kuhituke iretwo Liberty Gardens ire kuria mwena wa Kanyonyo. Ino ni project irigenia na mucie wa MCA hau kwina security farafara ni njega na ni plot gated na kuturauga wagura plot nya ukongererwo imwe free turamende 350,000 na wariha na installment ukariha 380 mieri 3 no ukariha 420 mieri 6 oho gikorwo we smart club we ukumigura ona 350 either kuriha na miaka 3 kana kuriha na miaka 2 we ukagura na thogora wa kaci kuringana ni ati we muigithia wa smart club. Ungienda kumenya ndeto ici makiria todi thirania ciothe wende kumenya uhoro wa smart club uhoro wa broti ici uhoro wa caravan no ucere ofisine citu hare mwena wa Ruiru nyumba itagwo BD Plaza o house second floor kana uhure thimu icio cia screen-ini yaku na bemwe hau ni ya CEO na ni ukorwo aigutariria uhoro makiria koguo tutikire kugithia na Terrain tutikahitukwo ni mieke eno riu ni tugukorwo tukigeithio ni mutungatiri tucoke tukorwo tugithie na mbere. Karibu sana geithia mwiroreri tucoke tuthie na mbere. We mwega mwiroreri wa muheha wa Maige Studio Ngai akurathime agwike maundu mega ahotanire ngoro yaku na meigane ni njini twegeranite kahinda
no wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai ndoka ndĩ mũhũnu mũthĩ mũndũ augire ũkaga wĩ mũhũnu okay waragia tũtarĩte nĩ nyendete mahoya mũno by the way nĩ nyendete mahoya na ngoro yakwa yothe no ndũ ũcio ngagĩtĩa Ngai tũrĩ ahonoku Jesu nĩ mwathani kũrĩa gĩtengera no tũratungatĩra Ngai tũkoragwo thutha wa Eastmart Supermarket kũrigania na mũkawa-inĩ Mall Hotel hau woka nĩ tũtũnganaga every Tuesday every Thursday na ranch house ya weekdays na kesha rĩu twĩna kesha nene mũno Friday no twĩtĩte kanitha citũ ciothe cia branches tũgakorwo kũrĩa gĩtengera nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai na mahoya tũramĩta the gathering of the saint ĩrĩa twenda gũkorwo na 12 hours of prayer marathon o kanitha gũtũtongorie itha na worshipers na tũgagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wiki ĩno nĩ ya mahoya na ngakĩmera Ngai akĩmarathime arĩa me nja wa Kenya na arĩa me gũkũ Ngai witũ amarathime na mwĩke maũndũ mega shalom God bless you so much ũmũthĩ niĩ nĩ nga mũhũtu ndareherwo tũmaĩ haha mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa wa kũrĩa Uganda uga ũnyua maĩ ngũciria kĩo ngothi yaku ĩ nyoroku wa kũnyua maĩ non stop but nĩ maranduta kĩrĩa nĩ marambi kũnjĩkĩraga gatambi autani ndigĩ kendo na hanini anyways karibu sana thire tũrĩ okuo na maũndũ no maragĩthiĩ wega gũkũ gũtirĩ ũndũ hĩtanĩte ona ũmwe nĩ ũndũ mwega rĩu ngĩtũhoithĩria rĩ kehoe we can start ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtiga na twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wonene waku we waragia riũa ti tondũ wĩmũrĩkĩre kana ũkauria mbura ũrehe kĩmera gĩaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũrekagĩrĩria mbura nĩgetha ũtũkinyĩrie ũtugi waku ũrekagĩrĩria rũhuho na mĩhũmũ nĩgetha tũtũre muoyo gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ wa ũndũ ũcio nĩ twatua studio na kĩgongona gĩaku gĩtheru tũkĩaranĩria na andũ aku mwathani reke kiugo gĩaku kĩmakinyĩre kĩmahingũre maitho kĩmahe ũtaũku na ũmenyo wa ũhĩgĩrĩrĩku wa ũndũ na ũhinya na ũtaũku wa na ũnene wa rĩĩtwa rĩaku na nĩgetha ngoro ciao mwathani ikomenya na itwarane hamwe nawe na ithuĩ tũhe ũguũrio na ũtaũku nĩgetha tũmarĩrie ũrĩa wendete we na ũkĩmaririkana na ithuĩ tũririkane nĩ tondũ Jehova wĩ mũtugi na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho amen wow rĩu rĩ ngwenda kwamba kũrora ciũria harĩ tabarĩra ĩrĩa twĩrĩgĩte gwĩka ndonete andũ nĩmoretie ciũria igĩrĩ ithatũ na gũkĩrĩ andũ maratũ appreciate thank you mũno na kĩrauga atĩ kũhĩtũkĩra channel ĩno ambĩrĩirie mahoya motukũ agakiuga tũrathimwo mũno amen ati thank you so much eno ni tafaria twikite ya mahoya motukũ gatagatĩ ona kĩgwĩte nĩ ngatho mũno thank you so much of God thank you so much man of God for this powerful message amen it is very true that if I don't pray at night my business will be very dry that day oh my and I always get breakthrough when I pray at night ucio nĩ gwĩkĩra ũira ũhoro wa mahoya motukũ yũngĩ nake ugĩte eno video ya mirorera maita matano wow ano video ya ithaa rĩmwe na ndagĩka 36 God bless you kĩũria ndĩronete na nĩkĩo gĩtarauma ndirakĩona alright tũgũthiĩ na mbere kĩoneka rĩ nĩ ũkũria twĩ gatagatĩ-inĩ hena kĩmwe God bless you Dr. Garuya for the messages that God put inside you to help his people. I live in Nakuru. What could be the problem? Najaribu kuamka usiku kuomba lakini siwezi. Help me this, nataka sana. Najipata nimelala. Nĩ mũndũ ũrĩa ũrageria gũkĩra hoya karemwo. Wambere ndaugire maombi ni kazi mahoya ni wĩra na mahoya nĩmo matũmaga ũcommand the day na ũcommand mũtũrĩre waku ũrĩa ũgũikara koguo no nginya ũkorwo na a lot of resistance nginya rĩrĩa ũkahota gũtua mĩkwa ĩyo nginya hĩndĩ ũgahota kũhotana na kĩrĩa gĩteithagia mũndũ kũhotana wambagia by and by otakanaga gĩkuruma kambagia okahora kakahora hĩndĩ ĩno gakahota gũkinyũkia na indo gakahota gũthiĩ so the more ũrasik God kana more ũrokĩra ũtukũ the more you get the grace no gora get the grace ũthia ũgete umeta momentum wejua ukimeta momentum ũguo gĩaga momentum mũno ya kũhoya nginya ũke discipline
Okay. either there is a pastor or there is no pastor, I'm there to pray. No hoy. Ndigweterera njigĩrĩrwo hoerwo kana ndongorio, I'm there to pray. Na Ngai witũ agũteithie na you may receive more grace. Na no ũhoerere thimũ mũthenya mathaa ma thaa inyanya hau mũthenya wa rũciũ na nĩ njũĩ nĩ tũkahota kwaranĩria wega mũno tondũ sometime Wednesday nĩ ngoragwo ndĩ free. Oh yes. Yeah. Wow. Ngirora ciũria rĩ. Ndirona kĩũria kĩngĩ. Na kĩo kĩu kĩngĩ ũkũnjũrĩtie kanjũka ndĩ mũhũtu. Ona kĩrĩ haha. Question for Bishop Ngaruiya. I love your messages. However, you always sound as if you are very hungry in every show. or you don't eat food at all. Can you eat fruit or so your voice can sound normal? Okay. Umekete observation. Yeah. By the way, angĩkorwo ũndũ ndĩrenda nĩ ũcio. Niĩ no nyende kũrĩa. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai uge Mwathani teithia ndungata ĩyo hote kũrĩa. Ingĩhota kũrĩa niĩ no koja ingĩigua nĩ ndĩrahũta no njokerie Ngai ngatho. Tondũ thĩna wakwa nĩ kũhũta itahũtaga. Koguo no ngũkĩgeria ũguo aratwĩra no wabata mũno. No wabata mũno. Nĩ ngũgeria ona nĩ kũgeng'aragia kũrũma kanyamũ. Yes. Yeah. Wow, rĩu rĩ. Nĩ nyonete andũ aingĩ makĩũria ũhoro wa mahoya mũno. Ũhoro wa mahoya, ũhoro wa fasting. I was thinking if it can be good ndĩmorĩrie ciũria cikonainie na mahoya, mĩhoere na kwĩhinga. Nyambe njĩkĩre foundation Jesu ndatũtigĩire kĩbarũa kĩnene. Augire wĩra ũrĩa tũtigĩra nĩ wa kwaragia na ithe witũ. Mahoya maragia nĩ kwaria na ithe witũ. Kiugo rĩ kuma kwĩ mũtungatĩri nginya kwĩ ng'ondu rĩ nĩ mũgambo wa Ngai akĩarĩria andũ ake. No mahoya nĩ communication ya mũndũ na Ngai. Na nĩkĩo Jesu okire nĩgetha gĩtambaya kĩa hekarũ gĩatũke maita merĩ tondũ mbere atumia matiathiaga mbere ya Ngai. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo Jesu augire gũtirĩ Mũyahudi kana Mũyunani gũtirĩ mũndũ mũgirĩrĩrie gũthiĩ mbere ya Ngai kũhoya. Koguo kũhoya nĩ kwĩitũrũra nĩ kwĩheana kwĩ Ngai. Mũini wa rwĩmbo ũmwe akiuga atĩrĩ wenda maũndũ mega ambata maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ tondũ hau ũkoragwo na access ya kwaranĩria na Ngai, ũkoragwo na access ya kũrutũrũra ngoro yaku kwĩ Ngai. Nĩ tũthiĩte kwĩ baba wanyu rĩu hĩndĩ ĩyo tũronete ũthiĩte gũcanĩra mũcaĩ kũrĩa na mwathekaga nĩ mũthuri wa bata mũno. Mwaranĩri nake ũngĩaranĩri na mũthee mũno nĩ akwĩraga atĩ na ndĩkaburoti ndagũrĩte mĩaka ya majeneti. So the more you are talking with God through prayer nĩho Ngai akũhithũragĩria hitho mũno, nĩho ũmenyaga Ngai mũno, nĩho ũhotaga kwĩitũrũra mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. So hau nĩho mũndũ wothe agĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ atĩ kũhoya nĩ mandate. Na Samuel augire atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel augire atĩrĩ ndaga kũhoera andũ aya rĩ nduo mwĩhia amasina. Koguo prayerlessness is a sin before the eyes of the Lord. Tatutaurĩre na Gĩkũyũ ati prayerlessness is a sin before the eyes of the Lord. Kũhoya nĩ mehia mbere ya Ngai. Yeah. Ũguo nĩguo Samuel augire ndaga kũhoera andũ aya. Nake Jesu akiuga atĩrĩrĩ hoyai mũtikae kũingĩra magerio-inĩ nĩgetha hote kũovercome magerio. Although nĩ ndarũga page nyingĩ mũno ngwenda kwamba gwĩkĩra face ya mahoya kamũira ũnjũrĩtie ciũria ciothe. Koguo mũndũ wothe ũremagwo nĩ kũhoya ndahotaga gwĩtiria mehia, ndahotaga gwĩtiria magerio. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahote gwĩtiria magerio nĩ kĩndũ gĩtagwo the power of prayer thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Arabu andũ makorwo na ũndũ ũmwe makũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mahoya na nĩ kũrĩ hinya wa mahoya. Kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ mekĩke ti mahoya nĩ hinya wa mahoya. Na nĩkĩo andũ aingĩ manegenaga makauga niĩ nĩ ndũraga hoyaga na Ngai ndanjĩkagĩra. Nĩ kũrĩ mahoya and there is a power of prayer. Na nyita ũndũ ũcio there is prayer and power of prayer. Ngũrani ya indo ici cierĩ nĩ ta atĩrĩrĩ hinya wa mahoya rĩ kĩrĩa gĩtũmaga woe metha ĩno rĩ nĩ hinya. No anyita nĩ hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩguo wahota woe metha ĩno. Metha ĩyo ũkamĩkua ũkamĩtwara harĩa yagĩrĩire. Naguo mahoya nĩ kuuga atĩrĩrĩ na nĩngũkua metha ĩno, nĩngũkua metha ĩno. Rĩu mahoya nĩ action, power of prayer nĩ action. Nona nayo kĩrĩa kĩndũ gĩtagwo prayer nĩ reaction. There is a difference between reaction and action. True. So mũndũ wothe nĩ akĩrĩire kũhoya Ngai atĩrĩrĩ ndeithia ngĩe na hinya wa mahoya.
na ngoda gukuonia na ciana cia Skeva ciana cia Skeva baba wari bishop ikiona muthi uri arakoma ngoma no je yukari ona andu mararora uri andu marakoma ngoma makoma ngoma eto kuingatwo nituronire Paulo uri areka turonire baba uri areka ciana cia Skeva igithie kira shaitani atiriri na maroho tuoka kumukoma thino wari tore Jesu uri hujigio ne baba na akahujio ne Paulo daimono ikimagarurukira ikimera atiriri Paulo ni tumoi thoguo ni tumoi ona Jesu ni tumoi who are you inywe muya na tondu ni mahoyaga no hinya wa mahoya matari ngoma iria ikimanyita ikimahura ikimaturira ngoma mira umenjaga tondu kiria mari na mahoya no matiari na power of prayer muhujia wothe nigetha ahote gutorania magerio agerio gukona kindu gitagwo power of prayer mundu wothe wa kawaida ona muini ona mundu wothe wagerio gukona the power of prayer ukurani wa kanitha ni power of prayer and prayer ona kanitha thukagia power of prayer and prayer kindu kigio guteithagia ndarora ka advert kage ka murogi ungi wahonokire kura Tanzania araugire atumirwo ageria kanitha omwe mare mori niwe werehire we mwenyewe agioka mwenyewe aerehire we mwenyewe akuite ranki ciothe okaingira kuria ri hinyori ageria atakire akigwa the power that is in here hinyori we guku ndungitirika kugo ri ni kuri kanitha hoyaga na nduri na hinya no anyita ni kuri mutungatiri hoyaga na ndari na hinya neta foitire igiuga atia what can I use these things nigetha andu matikame very personal yeah ona hujeni moyo muhujeni athukagia ona hata kuigwa kwira atire ni daimono ta icio ri ni negerwo mundu fra negerwo ngaro ye ni negerwo kona tauni ndakenio ni muhujio mwa wa sitam muhujumu wa sita erire mwanake wa kanitha gwake atiriri roho wa masturbation ndaiguire kwa muhe atuigwirire guku na ngwire muhe studio no neteithĩtie andu aingi muno na ngageithio ni andu angi ona iyo ndatindire sagana Saturday na kuri andu ndakurio metagwo Anthony kuri twari ku sagana na makijia ngugeithie na matuthikagiriria guku na muthigari wetagwo wa Johi corporal wa Johi ni atuthikagiriria muno njuge atiriri thiini wa maundu maya mothe na tukimarora no rikiru muingi muno wa mutura wa mundu hujisho wa sita mweri ya muri atiriri mushirika gwake ni wira ndirutaga wa kuigata maro ni hinya ucio ndire ni ndakunengera gicuje na kinengera mwana mundu ucio 10,000 thio kore mutungatiri ogitengera icio mutwarire na ici ni fair mwana kisha thuburito ni masturbation na spiritual husband na ni muruta ndo akirete hando ndagiokire arore muiritu we ha agiokira ni afatithiri mufuta no anyitore damini so rugo kare twamuhoera ri from that time the hosho ndo amshokire rigi na jire ndungate yo ya sitam may the Lord bless you so much we kora na atiriri atungatiri kana kanitha ihana thibitari no anyita mana ndagitari ma onge munyo ni magego ni ndagitari wa ciana au toranginya ngai gukona tindo akigeri kuruta igego so no nginyo menye atiriri the gorania maundu maya mothe the power of prayer and prayer is a reaction and power prayer is an action negeko kiria kironekana atire kuri manifestation of God power wow tuma foundation ini alright ndio kuingira shule-ini ngera kuria atiriri yes through power oramita power of prayer hinya wa mahoya na gikuo ni hinya wa mahoya ni hinya wa mahoya haya na njira ni kuri ngurani ya mahoya na hinya wa mahoya nigetha mahoya makwa makinya hau ru ni magia na hinya ri ni makundugamirira ni mekungitira ri kanitha ukihoya ati riu ni hinya riu mahoya macio marahoya ku ni magire hinya ri ni maundu mariku mundu afatie gwika nigetha your prayer to become a power ngoda gucokia mandiko-ini he mundu anjirie ati ngwira thengiu no thoma mandiko wega wikindeire ta muthuri karibu sana thank you nginya ndari kwa muthuri akindegira ati agithoma kirikaniro ndikireo muthuri tatuthomere riri Mathayo 6 otorutiria muhari wa twambiri muhari wa 8 kana twambiri wa 9 6 muhari wa 9 ni undu ucio hoyaga atiri
tucokerie thutha hanini toka mweri wa ithathatũ kũrutia mweri wa ithathatũ. No hĩndĩ ĩrĩa we ũkũhoya tonyaga nyũmba yaku na warĩkia kũhinga mĩrango ũkahoya thoguo waku ũrĩa ũtonekaga nake thoguo ũcio wonaga ũrĩa ũreka na hitho nĩagakũhe kĩheo gĩaku. Rĩrĩa mũkũhoya tigagai kũhũtĩka mũkiugaga maũndũ ma tũhũ ta ũrĩa andũ arĩa matetĩkĩtie mekaga. Acio meciragia atĩ ngai ciao nĩ ikũmaigua nĩ ũndũ wa kũraihia mahoya. Inyuĩ atĩ Bible nĩ ngenagia rĩmwe. Tũreke njokere verse 7. Atĩ rĩrĩa mũkũhoya tigagai kũhũtĩka mũkiugaga maũndũ ma tũhũ ta ũrĩa andũ arĩa matetĩkĩtie mekaga. Acio meciragia atĩ ngai ciao nĩ ikũmaigua nĩ ũndũ wa kũraihia mahoya. Inyuĩ tigagai gũtuĩka tao nĩ amu ithe wanyu nĩ oĩ kĩrĩa mũbataire ona mũtamwĩrĩte. Nĩ ũndũ ũcio hoyagai atĩrĩ, ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩtheru rĩrotĩĩo. This is the Lord's prayer, right? Tucoka thutha igũrũ hanini rĩ nĩ gũkora arutwo a Jesũ rĩ ndikana kuma mweri wa ĩmwe kana mweri wa 4 arutwo a Jesũ mokire makĩra Jesũ atĩrĩrĩ, Jesũ tũbundithie kũhoya ta ũrĩa arutwo a Johana mekaga atĩa. Tũrore o hau tambatia ũrore kana yambĩtie 4 kana nĩ 1 yambĩtie 5 Jesũ kũrutana kũhoya na still not reference Luka 11:2-4. Tamba ũthomere hau. Aya hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya coka igũrũ hanini. No hĩndĩ ĩrĩa ũkũheana kĩndũ gĩa gũteithia athĩni heanaga na hitho na ndũkarekage mahoya mambĩtie haha. Jesũ kũrutana kũhoya harĩa mũrutwo wake amũririe atĩrĩrĩ, Jesũ tuonie kũhoya ta ũrĩa arutwo a Johana. Aya no mũhari ũcio tondũ nĩguo Jesũ okire akĩmabundithia rĩrĩa mũkũhoya hoyaga ithe witũ ũrĩ igũrũ. Ambire kũmaribiuku matige kũhoyaga ta hinga. Aya reke thome kuma haha 5 atĩ rĩrĩa mũkũhoya tigagai gwĩka ta hinga. Hinga ciendete kũrũgama thunagogi-inĩ na ta twambĩrie 1 twambĩrie rĩrĩ tondũ arutwo a Jesũ rĩ nĩo mokire makĩra Jesũ atĩrĩ tũbundithie kũhoya. All the same scripture Matthew chapter 6 Kenya bia verse 1 kũrutana ũhoro wa gũteithia athĩni. Mwĩmenyererei mũtikae gwĩkaga ciĩko cianyu njega mbere ya mũingĩ atĩ nĩgetha wone ũrĩa mũreka. Mũngĩka ũguo gũtirĩ kĩheo mũkaheo nĩ ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mwaheana kĩndũ gĩgateithia athĩni tigagai gũthiĩ mũkĩanagĩrĩra ũrĩa mũreka ta ũrĩa hinga ciĩkaga rĩrĩa irĩ thĩinĩ wa thunagogi ona irĩ njĩra-inĩ nĩgetha iganwo nĩ andũ. Ngũmwĩra nama atĩ nĩrĩkĩtie kũrĩhwo mũcara wacio. No hĩndĩ ĩrĩa ũkũheana kĩndũ gĩa gũteithia athĩni heanaga na hitho na ndũkarekage guoko gwaku kwa ũmotho kũmenyage ũrĩa guoko gwaku kwa ũrĩo kũreka, nĩguo ũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ wa hitho. Nake ithe wanyu ũrĩa wonaga maũndũ ma hitho nĩagakũhe kĩheo. Hĩndĩ ĩrĩa mũkũhoya tigagai gwĩka ta hinga ciendete kũrũgama thunagogi-inĩ ona mĩkĩra-inĩ ya njĩra rĩrĩa ikũhoya nĩgetha andũ macione. Ngũmwĩra nama atĩ nĩirĩkĩtie kũrĩhwo mũcara wacio. No hĩndĩ ĩrĩa we ũkũhoya tonyaga nyũmba yaku na warĩkia kũhinga mũrango haha nĩngũthomete. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ arutwo a Jesũ makorire Jesũ rĩ mamũria atĩrĩrĩ awa tũteithie kũmenya kũhoya ta ũrĩa arutwo a Johana mahotaga kũhoya. Koguo rĩ arutwo aya nĩ mahotaga kũhoya no marĩ na powerless prayer. No arutwo a Johana marĩ na power of prayer tondũ o nĩ mahotaga kwĩgirĩrĩria kũrĩa ngano, nĩ megiragĩrĩria gwĩka maũndũ mangĩ na nĩ megiragĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa mũndũ arutwo a Jesũ maremagwo nĩ kwĩgirĩrĩria. Hau no arutwo a Jesũ merire atĩrĩ Jesũ tũbundithie kũhoya. Jesũ akĩmera ta ũrĩa arutwo a Johana mabundithagia kũhoya. Jesũ akĩmera rĩrĩa mũkũhoya hoyagai ũũ. Koguo rĩ haha nĩ tũrona andũ erĩ, arutwo a Jesũ mena mahoya without power. Arutwo a Johana mena powerful prayer tondũ nĩrahota kũmagirĩrĩria. Rĩu he kĩũria ũkũrĩtio ukauga atĩrĩrĩ ũngĩmenya atĩa kanitha kana ũngĩmenya atĩa the power of prayer. Ndikana kiugo kĩu ũkũrĩtio we kanitha wanyu kana wĩna power of prayer. Wa mbere ngwĩrire power nĩ kĩndũ gĩtagwo action kana nĩ kĩndũ gĩtagwo manifestation. Manifestation nĩ kĩna gĩkoyo. Manifestation nĩ
yani nä kåronania matunda kana maciaro Yes. ma mahoya marä a marahoywo. You never pray because nä må tugo, but it demonstrate the God power. Mahoya ma demonstrateaga God power Okay. thä inä wa må tå rä re waku. Na nä kä uga I cast you in the name of Jesus, the demons cikehera na demon ika give way tondu there is a power of prayer tondu power of prayer ito ya kindu gitagwo authority. Okay. Na nikio Jesu augire hindi mukoya hoyaga yu ithe witå rä igå acknowledge God as a father. Ndatwä twoyaga baba itå rä igå rä tå rä a kå rä a må rå atwoyaga mukstasari wa mahoya akauga atä rä rä hindi å kå hoya rä acknowledge your father who is at in heaven tondu kwä na mababa maingä kwä na ngai nyingä acknowledge your father who art in heaven mwä re hallowed be thy name rä twa rä aku rä tä yo å nene waku nä wä kä ke gå kå thä nä å ka gå kå thä na wä kä ke gå kå thä o ta wä kä kaga kå kure iguru riu yo ni manifestation of God power na hindi o kanitha utari na power of prayer ni gukona a lot of attacks. Okay. Nona gukona kindu gitagwo riri gutire kindu gitagwo spiritual hedge riu ni ukoraga shirika aria ri matire na ruirigo ruria turarorire hindi yo ngithini wa Job chapter 5 from verse Job chapter 1 from verse 5. Okay. Wikurukia uguo hau no tuonire atiriri shaitani athiko audio ni ngai umako akiuga nyuma kurandaranda guku na kuria thi akiuria no na ndungata yakwa jihoke kutau ta Ayubu shaitani ndaugire kana sha augire ni tondu ni umurigiceirie agiambi gutara ni urigiceirie ciana ni urigiceirie mahiu ni urigiceirie wira wa moko make ni urigiceirie mutumia wake onawe mwenyewe ukamurigiceria ugacoka ugatheremia indo cia mawira ma moko make uguo ni kuga atiriri mucukani ni okaga ko ataki ciana agakora ruirigo agakora the power of prayer ni okaga kuraga mutumia agakora the power of prayer tondu hindi ruirigo ruru rweheririo the power of prayer ri ciana ciothe cia Ayubu ni ciakuire mahio mothe magithira mwiri wake ukihutio nyumba yake igithira indo ciake ciothe igituika affected tondu power iria kumarigiceirie ni arikia kwehera so mundu ambaga kurora the spiritual attacks wororaga spiritual attacks nderaga ndo ahujia gwito maratothekagia makauga atiriri Pastor Tony na turari haria ni story turaragia twi haria Sagana na tondu turari ashirika ingi muhunjia mwe rauga atiri ndagitari ni uhe kindu notite na kanitha gwitu ndamuri niki andu gwitu kanitha theri they look young riu ri maragweta nginya mundu ungi itakamugweta ni murata waku hindi aramerire miaka yake ri marauga he ungiroya andu agwitu othe kanitha na tikwegana na ngai aturekere he kindu gitagwo riri ruirigo rwa kiroho number 2 ukarora kindu gitagwo premature death in the church na nä ngå tä ya ngai na njokerie Jehova ngatho gwitå kanitha mä aka yothe tå tiä twathika må cirika no anyita rĩngĩ no tũthikire baba wa mũndũ na ena mĩaka 90 rĩu ũrĩa twarĩ gũthika ena mĩaka 90 mĩaka 105 mĩaka 88 rĩu ũmenyaga spiritual attack gũtirĩ na power of prayer warora kĩndũ gĩtagwo premature death andũ nĩ makuire mũno thĩinĩ wa kanitha kana nĩ kũgĩire ataki nyingĩ thĩinĩ wa kanitha ona mũciĩ nĩ ũmenyaga mũciĩ aiya na mũciĩ wakwa rĩ ũgakora andũ nĩ maraitwo ũtukũ ũgakora andũ nĩ marona physical indo iraceracera wathi kũhoya ũkaruta yoni ingĩ nginya ũkauga mbu ũgekinyĩra nĩ ũrarutire mĩeũ kana ũkanyitwo nĩ kwegetha non stop tiga kuga atĩ nĩ hiccups it is a kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ attack tondu ngoma endaga gũkũhe gĩthagathago rĩu hau nĩ ũmenyaga atĩrĩ na hapa ninahitaji the power of prayer nĩgetha hote igũrũ rĩhana rĩrĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa ta tuthomere rĩrĩ nĩgetha andũ manyite mamenye nĩ kũrĩ igũrũ rĩa gatatũ nĩgetha tũnyite hau ta tuthomere 2 Corinthians chapter 12 from verse 1 tuone kana Paulo nĩ ahotire gũthiĩ igũrũ rĩa gatatũ 2 Corinthians chapter 12 from verse 1 tugetha tuone kana Paulo tuone kana Paulo nĩ athire nginya igũrũ rĩa gatatũ no mũhaka ndĩrahe onakorwo gũtirĩ kĩndũ ngũgĩa nakĩo ona ndetĩĩa rĩu ngwaria ũhoro wa cioneki iria mwathani anyonetie na marĩa anguũrĩirie nĩ njũĩ mũndũ ũmwe mũkristiano wambatirio na igũrũ kinya igũrũ rĩa gatatũ mĩaka 14 mĩthiru tamba ngũrie tu onakorwo nĩ kũnjũragia ciũria koguo nĩ kũrĩ igũrũ rĩa mbere nĩ kũrĩ igũrũ rĩa kerĩ na igũrũ rĩa gatatũ rĩu ũyũ Paulo araheana ũhoro wake no arenda kũheana tarĩ story araheana no ũcio arauga atĩ he mũndũ wambatirio igũrũ rĩa gatatũ mĩaka 14 mĩthiru ũrĩa itoĩ kana nĩ mũndũ
uria itoe ni kana mundu ucio ambatirio na mwiri kana atari naguo no Ngai yoi ningi ni njoete mundu ucio ni athire kinya ikenero na uria itoe ni kana athire na mwiri kana atari naguo no Ngai yoi na riri kou ni gwire maundu matangiaririka ni mundu kumagweta handu-ini ha mundu ucio nie ni ngwiraha no ndingiraha ni undu wakwa mwene tiga wa maundu maria monanagia ati ndire hinya angikorwo ni ngwenda kwiraha thie na mbere tukinyerio hau arafu utunyitaniri na kiugo riri Luka 11 kurutia muhari wa 1 Luka 11 kurutia muhari wa 1 11 kuma muhari wa 1 na riri hindi mwe Jesu ari handu akihoya riria arikirie kuhoya murutomo wake akimwira atiri Mwathani turute kuhoya o ta uria Johana arutire arutwo ake nake Jesu agikimera atiri ire mukuhoya ugagai atiri awa nitoria kuritheru rirotiyo uthamaki waku ne uke tukinyerio hau niki getuma arutwo Jesu makore Jesu na makoretwo na kehinda iraihu na ni ahoyaga nginya makimwira tubundithie kuhoya toria arutwo Johana mahoyaga kuo ni kurania he kindu monire matiri na kio thiini wao Paulo arauga atiriri ni athire nginya iguru ria gatatu kuguo ri mukristo wothe no nginya gie na power ya guturikania second heaven na riu kiuri ni kindu roria atiriri yes there is power eno akugia atia power no yokaga atiriri number one you need to have a relationship with God tondu ndungigia power utanyitanite na thitimeno matawa matingia kana tutaconnected ara he socket na hau akarehe kiuria kingi kugia relationship atia na Ngai kugia na relationship ni kuga atiriri ni kugia ngwataniro na Ngai ni kugia ngwataniro na Ngai ni kuga atiriri you accept Christ as your personal savior niwetekera Jesu atuike muthamaki wa muturire waku riu ni wareka gwitongoria ringi ni wareka gwitwarithia ringi ni toguo muhia wa maingi aumire guku hatari mundu mwirite agiuka nginya gitengera oka nginya gitengera ri otwa muhoera ri ni ndacokire kuona muhia na ngari ndika no muhia ucio ndahwera muhia ucio ri ngimuona kure gitengera akiriria ngurwe na njira nene muno ndahwera maundu macio marika ri ngiona atiriri muthuri uyu ni acenjia na ni agaruruka nginya mikire yake ya maundu ati he maundu ngitara touchable he thayo wageire he gikeno wageire tondu ringi tuo turaga ni Kristo turaga thiini waku tondu ringi andu mane magwenda ku understand tondu matiramenya sometime ya content I'm a content creator riu angemo ya maundu maku ringi serious and they know that you are joking wahurwo mbica no yo ri tondu hari ndo he mundu ranjirie Ngai ndamunira kairitu karia keru riu ningi ria munire prepatira no mararuganira na guku aya ningi riu ningi ungiri ni ndonire ungi na nguo cia red matiramenya ucio ni prophetess Monica twanyita riu ri andu mangiaga guku understand muno ri andu ingi no mahingike niwe matiramenya ati you are in a busy working in your field tondu ni oraini weteiro na hau ni oraini yaku ni oraini ya muhia ati no ukire uguo muhia ona ndiacokeria Ngai ngatho ati mutumia uri ugakorwo we waku kana mutumia waku ri ni agakona ihinda iritu muno aranindika akorwo mature enough ya kumenya this is what I do as muhia ona yo gikara uguo ri ora turi ha wikora ni ngoinithirie ndumburu na wikora TikTok that is the thing riu mundu akirie kumenya atiriri ndoka kwi muhia biblia yuga atiriri ndakora thuri ngikara ta muthuri ndakora ciana ngiana mwana riu ni ndio ndakwa understand no atahingika niwe no ora ndingiko uria thimu mugitengera na guku I know you are in that age you are in that possession and I know what ndamwona na prophetess Monica andu ingi matie prophetess Monica matimwe riu ona ndahurirwo ni thimu andu aingi uyu ndagithire muno ndagikia kura ngimwira ni mundu ngidamutai ngimwira uyo ndio ngiri mukehurwo mbica na producer hau na tumite show kwa Inoro na prophetess hau rubice omoni ni show ira twetirwo ni uria ni that other lady wa Inoro karura yes riu ndakwira atiriri ha no ngukwiraga so mundu no eketawe but you matiramenya we ni creator riu we hana wa rufuko na waruhiti reke yana ngerekano ino warufuko na waruhiti matungania makiwa ni tukahure ki atumia itu warufuko agethi kuhura ndara waruhiti agethi akirumia mutumia na akiuraga akiuga kukigwa akora kwa muhia gukirwo riu mundu ni ambia menye muhia ni contact I'm a content creator so gwenda kuga atiriri you must receive the Christ in you wa mukira Jesu ri we see the different they know amotorera witu
Nego. Na mwamũkĩra nĩho ũngetaga the power ya Jesu Kristo rĩu ũgakorwo tiwe ũtũraga nĩ Kristo atũraga thĩinĩ waku he manifests when he is in you rĩu hinya wake aurutaga tondũ Ngai ndangĩrehe we mwenyewe rĩu amanifestaga thĩinĩ waku akahonia andũ akaringa ciama ũkahingũka mĩrango ũgekona ũgathiona noguo nokĩo mũtũrĩre waku hĩndĩ yothe wanatũra thĩinĩ ndũrĩ wona shaitani na maitho na ndũrĩ wona Ngai na maitho ũmuonaga through people nĩyo nĩ ĩtagwo manifestation of God power ndina kiuria kingi tũrĩ o hau no njĩra nĩ kwamba gwĩtĩkĩra mwathani rĩu rĩ andũ arĩa matamwĩtĩkĩrĩte rĩ nĩ yao matikũgĩa na this power of prayer Biblia atĩrĩrĩ arĩa mamwĩtĩkirie rĩ nĩamaheire ũhoti na hinya wa gwĩtwo ciana ciake Nanyita ciugo icio arĩa mamwĩtĩkĩrire rĩ nĩamaheire hinya no hoti wa gwĩtwo ciana ciake baba wanyu etagwo atĩa etagwo Maingĩ twathi kũrĩa ingĩmwĩta atĩa niĩ ũngĩmwĩta baba kana dadi kana dad yes no twakinya nĩ kũgaĩrwo rĩ no kũgaĩrwo mũgũnda nĩwe kana niĩ message tukoka tuhunjie nawe andũ arĩa mendetwo nĩ Ngai na andũ arĩa mendete Ngai tondũ andũ aya nĩ andũ erĩ mũndũ wendetwo nĩ Ngai na mũndũ wendete Ngai wajũri ciũria nĩ tũkũra kegoka a topic hĩndĩ mũndũ akamenya kana wendetwo nĩ Ngai kana wendete Ngai hĩndĩ nĩguo akaiga mũtũrĩre free rĩu haha wanjũria atĩrĩrĩ tofauti ĩha ndakwĩra tũrũ ngĩthiĩ kwĩ baba wanyu wĩna ũhoti wa kũgaya wĩna ũhoti wa kũrara gĩtanda kĩa baba wanyu na kũu thĩinĩ niĩ njĩrwo harĩ ikũmbĩ-inĩ no wĩigĩrĩre tũmenye ũrĩa tũgwĩka rĩu hĩndĩ ĩyo wetĩkĩra Jesũ rĩ nĩ ta waheo nĩ ta haya for example nĩ ngoragwo na gakari ke hau ka Mr Bean o kanini no akona no nake na rogo ĩrĩkũ rogo ĩyo ingĩingĩra guothe kwa Jesu rĩ nonaga nĩ ndehererwo kana nĩ ũkũingĩra no twathi nawe rĩ nĩ ũkũhingĩrĩrio bara ona nĩ nyonaga twĩna mũrata ũrĩa waku na hunjiaga gwitũ kanitha tumanĩte ngari ũguo rĩ ukona one mahingĩrĩrio no niĩ nderwo njĩke atĩa hetũke rĩu no nginya ũkorwo na assurity kana assurance when thĩinĩ wa Kristo nĩ ũkoragwo ũkiuga atĩrĩrĩ wĩ mwana wa mũciĩ nĩ kũrĩ ciana na andũ a mũciĩ kuna watoto wa Mungu na watu wa Mungu andũ anyu matigayaga kwa baba wanyu ciana cia baba wanyu nĩcio igayaga no maitakagĩrwo nĩ matunya nĩ mathaya nĩ metwo matunya mathunya ndori kĩrĩa kiu nĩ ũndũ wa rĩrĩ mahinda marĩa tũikara nĩ tũgĩte na rĩu tũrahunjĩria nginya andũ aya Gen Z ona nĩ ndĩkĩrĩ hau twĩna Esther aingĩ rĩ aingĩ rĩu ũngĩmathikĩrĩria rĩ nĩ thikaraga nao mũno nĩ ũrĩgua matirenda ũhoro ũcio wa kwĩrwo atĩ anga mahonoke o marenda gũikara makuhĩrĩirie Ngai ona gũkũ gwako ndikirĩa matirenda na nĩho ngũragia atĩrĩrĩ mũndũ ta ũcio rĩ okay reke njũrie na njĩra ĩngĩ kĩũria kĩu no njĩra tu ya gwĩtĩkĩra Ngai kana hena ciĩko ingĩ cingĩtũma mũndũ akahota kũgĩa na relationship njega na Ngai apart from ĩkaga atĩrĩrĩ ngwenda tũthomere rĩrĩ kiugo kĩhũthũ mũno nĩgetha ũkorwo na njĩra icio ithatũ na nĩ wageithio nĩ mami ndageithĩka mũno he kiugo kĩrĩrĩ thĩinĩ wa atũmwo 10 kũrutia mũhari wa 1 na no gũcokeria andũ aya othe kiugo kiu wa ciũria icio ithatũ wanjũria atũmwo 10 kũrutia mũhari wa 1 atũmwo 10 kuma mũhari wa 1 atũmwo 10 kuma mũhari wa 1 atina rĩrĩ kũu Kaisaria nĩ kwarĩ mũthuri ũmwe wetagwo Cornelio Mũroma mũnene wa thigari igana cia mbũtũ ĩrĩa yetagwo mbũtũ ya Matariani arĩ mũndũ mũthingu na hamwe na andũ a mũciĩ wake marĩ ahoi Ngai nake nĩ ahũthagĩra andũ na ũtana na nĩ athathayagia Ngai hingo ciothe mũthenya ũmwe ta thaa 9 cia mũthenya mũndũ ũcio akĩona mũraika wa Ngai wega thĩinĩ wa kĩoneki agĩũka na kũrĩ we akĩmwĩra atĩrĩ Cornelio nake Cornelio akĩmũrora amakĩte akĩmũũria atĩrĩ nĩkĩ mwathani mũraika akĩmũcokeria atĩrĩ mahoya maku na kũheana gwaku nĩ ciamũkĩrĩtwo nĩ Ngai rĩu tũma athuri Jopa magete Simoni ũrĩa wĩtagwo Petero ũrĩa ũnyitĩtwo ũgeni gwa Simoni
uria mutandiki wa njũa na akite rutere-ini rwa iria riria mũraika ũcio wamworagiria athire Kornelio agĩta ndungata ciake igĩrĩ na mũthigari mũthingu ũmwe wa arĩa mamũtungatagira na tondu nĩ makwĩrĩkĩria rĩ watũthomera kwari na ari centurion nĩ ta OSPD nĩ ta OCS wa station tondu arũgamĩrĩire thigari 100 Biblia yugaga mũndũ arĩ mũhoi na arĩ mũthingu no ũthingu wake nĩ wa mũciarĩre ti ũrĩa wa Ngai na nĩ arĩ mũheani na nĩ arĩ mũhoi na nĩ tondu wa kũheana gwake na kũhoya rĩ Ngai akĩmumĩrĩra gwĩtha kenda akĩmwĩra nake Kornelio akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ atia mwathani nake akĩmwĩra mahoya marĩa ũhoyaga na ũtugani ũrĩa ũtuganaga rĩ nĩguo tũmĩte Ngai akũigue wĩ igũrũ hau kenda uga atĩrĩrĩ hau noho Ngai amwĩtirie kĩa hinya tondũ Ngai amwĩrire tũmana Jopa ti unoge tũmana Jopa wĩtie ndungata yakwa ĩtagwo Simeoni na nĩwe Peter nginya Simeoni nĩ aregete akiuga ndaingĩranaga na andũ arĩa matarĩ ahonoku Ngai akĩmwĩra thiĩ ũhoere Kornelio andũ acio ndĩmendaga kĩa hinya so ona ũngĩhoya ũtarĩ mũhonoku rĩ Ngai no akũiguaga no Ngai nĩ agũkĩrĩmaga ũke thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wake ũguo nĩguo akinyĩrire Kornelio akĩmwĩra tondũ nĩ ũrenda tũtwarane nawe rĩ na mawĩko marĩa ũreka rĩ ndũgwĩka wĩ nja wa rũgĩo so ũgwati ũrĩa wĩyo nĩ atĩrĩrĩ no nginya tukũrane twĩ mahinda marĩkũ Mr. Muhia ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ rĩ nĩ ũkoraga Ngai akiuga atĩrĩrĩ andĩkĩra makanitha mũgwanja ĩno nĩ dispensation ya mĩhũra mũgwanja rĩu twĩ kanitha-inĩ wa Rudekia ũrĩa ũhunjagĩria ũrĩa wendaga harĩa andũ aingĩ makomena kanitha matirĩthiaga kanitha matikwenda maũndũ ma ũhonokio matikwenda gũthiĩ mbere ya Ngai tondũ nĩ hĩndĩ ngoma arahĩtithia andũ aingĩ ta mũthanga wa iria nĩguo Biblia yugĩte thĩinĩ wa Revelation atĩ matukũ macio mathira thĩinĩ wa Thessalonians thĩinĩ wa Timothy na thĩinĩ wa Revelation atĩ thĩinĩ wa andũ acio matukũ macio mathira rĩ nĩ gũkagĩa andũ endi na endi mbia na nĩ makenda kũbuatĩrĩra morutani marĩa o marenda kũigua ti marĩa we Ngai arenda maigue na kuma hau rĩ Biblia kauga atĩrĩrĩ shaitani nĩ akahĩtithia andũ aingĩ ta mũthanga wa iria nĩ akamaruta kwĩ Jesu Kristo nĩ akamaruta kanitha-inĩ nĩ akamaruta mũbango-inĩ wa Ngai wa kĩambĩrĩria amonie njĩra ya rĩũrĩro o hĩndĩ ĩyo nayo rĩ ithirĩro rĩkinye rĩa kinya rĩ andũ aya othe nĩ kũũra magakorwo morĩte Jesu augire atĩrĩrĩ my house will be the house of prayer for all nations Daudi akiuga atĩrĩrĩ nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nake Hana agĩtũra aherithĩkĩte nginya hĩndĩ augire nĩ ndatua matua ma gũthiĩ Shilo nyũmba-inĩ ya Ngai kũu nĩkuo Ngai amũrathimĩire na Samueli so Gen Z rĩ no nginya mamenye atĩrĩrĩ kando na maũndũ ma thĩ rĩ he kũndũ tũgathiĩkĩrĩria na kando na maũndũ maya mothe rĩ andũ erĩ matingĩ thĩinĩ wa Amos ithatũ yuga andũ erĩ matingĩthiĩ matarĩ karĩko so no nginya mũgĩe karĩkanĩro na Ngai nĩgetha mũhote gũtwarana na nĩgetha mũhote kũmĩrania na Ngai na ũnyite hau thĩinĩ wa kiugo gĩa Timotheo kiugĩte matukũ-inĩ maya andũ makenda kũhunjĩria ũrĩa marenda na marenda kwĩrwo ũrĩa marenda o enyewe na nĩ magatigana na ũrutani ũrĩa wa ma marũmĩrĩre matũhũ ma andũ nĩgetha manyite njĩra ya mũũro na o hĩndĩ ĩyo narĩo ithirĩro rĩkinye tondũ shaitani endaga gwetha andũ aingĩ mũno a kũhĩtithia njĩra ya muoyo-inĩ tũkũroraga relationship ya mũndũ na Ngai na kĩũria kĩu kĩa relationship ya mũndũ na Ngai gĩkũrehetwo no kĩũria kĩngĩ tondũ tũkũgeragia kũrania atĩrĩrĩ the mistakes a Kristiano maramake makĩhoya still scripture ĩrĩa ũheire ndathoma ya mbere rĩ nĩndarikana ngĩthoma handũ hekwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ tigagai uhinga ati mukihoya mahoya maraihu now mundu afati kuhoya mahoya na njira ĩrĩkũ wa mbere rĩ macio maraihu nimo maiguagwo ndĩroria ciũria practical mahoya maraihu rĩ matipendaga wa mbere nĩ kĩgongona kĩa ngoro gũkorwo na igongona maita merĩ kĩgongona gĩa kanitha gĩtagwo primary altar uthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation chapter 8 kũguũrĩrio 8 nĩ gũkoragwo na invisible bottles iria cihũragio mahoya marĩa theru na sadaka iria maruta mbere ya Ngai igacoka igathiĩ mbere ya Ngai igatukanio na ũbumba igatuĩka mũtararĩko mbere ya Ngai na rĩkarwe boro-inĩ tũrĩ John Ndung'u mũruke mũru wa meya maitũ mandũ
nä mo ngai aroigua wa åkiuma thä rä u ngä thoma kå guå rä rio 8 na kå guå rä rio 11 nä guo ngä hota gå tä a kä gongona gä a kanitha kiuga nä kå rä invisible bottles na kå rä araika mokaga makoya mahoya matheru a ngai na makoya sadaka magacitwara mbere ya ngai igatuä ka incense kana mutarariko wa etagwo tana iko incense mutarariko manukato mbere ya ngai nake ngai akaigua mahoya maria theru akamathikiriria na akamahingiria so mundu wothe agirire kugia nota ukwa kumenya atiriri ahote ku build up the foundation yake na ngai amenya ni kuri primary altar na ni kuri secondary altar secondary altar ni kigongona kia ngoro na kigongona kia ngoro nikio ngai aikaraga na kigongona kia ngai kia ngoro haria ngai aikaraga kana ngai endaga ri no nginya wa mbere ugikorwo gigitheru kugu no nginya utwe matua maguikara no thingu no theru mbere ya ngai nigetha tweherio hinga ucio niguo ngai aheragia utwego hinga ungithoma u Mathayo 24 auga atiriri muhana mbirira iria gemagio na coka iguru no thiini wayo ri kuiyurite ki keimba kana kindu kibuthu so iguru tukehumba na nguo theru na tai na kora no ngoro-ini citu ni kubuthu nikio ngai arauga mutigai gutwika ta hinga muhana mbirira iria gemagio na coka wa goro no thiini kuiyurite kindu kibuthu so wagirie kwira ngai atiriri undu umwe ndenda ku draw closer to God na ndenda ku draw closer to God nduga atiriri I want to know the will of God. Tuthomere nigetha tumenye kiugo kiu thiini wa riri. Romans chapter 12 kurutia muhari wemwe. Tuone atiriri nie ta muhia ingiruta mwiri wakwa tuike igongona mbere ya ngai ngai arenda njike atia ndute mwiri wakwa tuike igongona ndarikia kuruta mwiri wakwa tuike igongona ri ngai ekaga atia na atia na atia tuthomere tondu ucio ari ona ithe witu ni undu wa uria ngai anatuiguira tha ndamuthaitha mwirutite igongona ri muoyo kuri ngai ria mureirwo utungati wake na ringi mukenia iyo niyo njira iria yama na ya guthathaia ngai kuruta mwiri yanyu tuike igongona riu niyo ki niyo njira iria yama na guthathaia ngai atigaga igwikaga maundu maria mekagwo ni andu athi rekei ngai agarure mwiciririe wanyu nigetha muhotage kumenya wendi wake niguo muhotage gukurana maundu maria mega muhote gwika atia gukurana maundu maria mega hanini nigetha muhote gwika atia atitigaga igwikaga maundu maria mekagwo ni andu athi rekei ngai agarure mwiciririe wanyu nigetha muhotage kumenya ngai acenjie meciria manyu muhote kumenya ki wendi wa ngai niguo muhotage gukurana maundu maria mega maria mamukenagia na makinyaniru na maria makinyaniru na riri tondu wa wega wa ngai uria ahete mwira inyuothe atiri mundu ona uriku ndagetuage munene gukira uria atarie mwagirirwo ni gutuika ahoreri kuringana na witikio uria ngai agaeire o mundu. Amen. So yatuonia atiriri when you draw near to God ngai ni aragwitaga kwira atiri ruta mwiri waku utuike igongona itheru na ringitikirika nigetha umenye wendi wake na mubango na meciri ma ngai tondu ithuĩ twagĩrĩire gwĩka wendi na mubango na meciri ma ngai riu twakobia thĩna ũrĩa arenda rĩ nĩ tuorana wendi na mubango na meciria ma ngai Biblia yuga thĩinĩ wa Jeremia 1 kurutia muhari wa 5 itanakũmba nda ya mamu wanyu nĩndekĩte atĩa nĩndakũĩ koguo kĩgeranio kĩrĩa wĩnakĩo kĩnene rĩ nĩ kũhoya nigetha umenye meciri ma ngai na mubango wa ngai ya githungu yuga the perfect will permissive will and good will nigetha umenye maundu macio mothe ngai endaga atia ngai endaga njike atia ni ta muhiari tarugo ndunginyua bangi rucini Mr. Muhia uge wathi gwakira wa njoke muramwitaga wao Muthoni na ni pore ni wandi kana handu ndathire ni ngiokire no ithare giko is not on my side ndamukirire apology na ni undu wanyitire hinahi ni ngugutariria baadaye it was not easy so ndungiukira na njohi ciaku na bangi ciaku uge wathi gwakira mundu ona andu anyu ni makuona mundu ena malaria ma mutwe unless uthiete na ngai agakũhe kindu gitagwo the perfect will permissive will and good will ukamenya o niguo ngai endaga ututhomeire haria wauga atiriri ati ngoro ya ngai ni ino
nĩ andũ arĩa mateithagia andũ arĩa matehotete bla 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 yatarĩria maũndũ macio mothe so draw near to God nĩho Ngai ahotaga gũgũteithia wagĩrĩire kũhoya atĩa wagĩrĩire kũmwĩta atĩa nĩ hinya ũrĩkũ wagĩrĩire gwĩtia na nĩ hinya ũrĩkũ ũtagĩrĩire gwĩtia ta ciana cia Skeva. Wow. Yeah. He kĩrĩa gĩakwa kiuma rĩu na nĩ njũrire ngũrĩte ũhoro wa mahoya maraihu na makuhĩ. Yeah, mahoya nĩ tũka atĩrĩrĩ ũhotaga kũmenya wakwĩrĩria Ngai ũhotaga kũmenya the perfect will, permissive will and good will. Okay. Rĩu ndũngĩtinda ũgĩtũhotithia Mwathani nĩtwagũthaitha ririkana ng'ombe citũ ririkana ũtũtindĩrĩria hau ona nĩtũkũnoga ũgũkora nĩtũthire ta tata witũ nĩ ithuĩ nĩtũrĩ tata na nĩatũmboaga mũno akĩhoya tata kanitha-inĩ ndahoyaga tata kanitha-inĩ ikaraga akiro ũguo ndahoyaga no ũngĩmũnengera hoere irio Mr. Muheona wendete Ngai atĩa tondũ ambagia atĩ ithe wa Mwathani witũ Jesu irio ici ci mbere itũ nĩririkana ciarĩ mbegũ ririkana nĩwe waheanire mbeca cia mbegũ ici ikagũrwo na mũndũ ũcio akĩinũka na maithikiri ndiamũgũithiri na mbembe icio itaikire akahoera andũ arĩa maremeire mbembe akahoera mbembe itiarĩirwo nĩ nyoni mbembe ikiuma igĩtwarwo gĩthĩi haha gĩthaiga mathaa merĩ no ũkiraga ũguo kenogoro mwĩroreirio ona nĩũhũtire so wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ mahoya maraihu ti moteithio no rĩngĩ nĩ ũkoragwo na ũhoti wa kũhoya mahoya maraihu kũringana na ũtugi wa Ngai ũrĩa ũkũhete no nginya ũhoe nĩho twathoma Romans chapter 12 ũmenye the perfect will, permissive will and God will. Tũha Roma 12 rĩ handũ ndathoma atĩrĩrĩ atĩ nĩndamũthaitha mwĩrutĩte igongona rĩ muoyo kũrĩ Ngai rĩrĩa mũrĩirwo ũtungati wake na rĩngĩ mũkenia nĩyo njĩra ĩrĩa ya ma na ya gũthathaiya Ngai rĩrĩa tũbundithio ũhoro wa rĩrĩ ũhoro wa kwĩruta igongona ndũgatwĩre tũtatũramenya twĩre mũndũ nĩ erute tell us in what ways number 1 mũndũ ekwĩruta kĩndũ kĩa mbere kwĩruta igongona rĩ kana nĩ atĩa kwĩruta igongona wĩ mbere ya Ngai nĩ kuga atĩrĩrĩ number 1 I deny myself heru rwĩmbo tũinaga nawe tene rwĩrĩ gwatĩ mũkristo wĩyũrie kana we nĩ wĩhokete mũgambo wa Yesu ũtarĩ na mathagania hoyai hoyai titherũ nĩ mũkũheo mathainĩ mũkuona rigai mũrango nĩ mũkũhingũrĩrwo nĩguo Yesu aratwĩra nwanyita rwĩmbo rũu rĩu rĩ wa mbere nĩ gũkira ũkauga atĩrĩrĩ I deny myself nĩ kwĩrega kwĩrega nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ngwĩcuma maũndũ mamwe marĩa niĩ ndĩrona nĩ makenagia mwĩrĩ ũyũ na nĩ matũmaga njũranwo na Ngai weka ũguo rĩ ũgacoka ũkauga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩndeithia hote gũtoria mwĩrĩ ũyũ tondũ mwĩrĩ ũyũ wĩ hinya gũkĩra Biblia yuga no njikarĩte nda ya mahoya ĩkoragwo mwena ũyũ wa left nda ya irio ĩkoragwo mwena ũyũ warĩa irio mũno rĩ ĩtindĩkaga kĩ nda ya mahoya wehinga mũno rĩ ĩkongerera ĩkahinya nda ya irio na kĩrĩa roho endete mũno mwĩrĩ nĩ ũthũire so kĩrĩa gĩteithagia mũndũ nĩ atĩrĩrĩ warĩkia gwĩcuma ũkarora nĩ maũndũ marĩkũ mangĩndeithia gwĩcuma na kwambaka mwĩrĩ ũyũ number 1 nĩ kĩndũ gĩtagwo fasting ũguo nĩ kũruta mwĩrĩ waku ũtuĩke igongona itheru na rĩngĩtĩkĩrĩka ũngĩruta mwĩrĩ waku ũtuĩke igongona kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo fasting the power of fasting na fasting yaragia ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ ĩgũtũmaga nĩ warega mwĩrĩ ũyũ nĩ wenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩroho thĩinĩ wa spiritual world tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ waga kũũkenia mwĩrĩ ũyũ nĩ wa ũima irio mwĩrĩ ũyũ nĩ wa ũima ikeno nĩ wamba kũũtwara keheri wa ũruta ta wa wamba mũtĩ igũrũ tondũ hĩndĩ weima irio rĩ we nduona nginya tũkĩte gũkũ rĩngĩ tũrĩa hũtu nginya ndahunjia andũ makauga mũndũ atũraga mũhũtu tondũ rĩu he kĩndũ kĩmwe ũranindĩka wathi fasting nĩ kuoya woyaga mwĩrĩ waku ũkawamba mũtĩ-inĩ mwĩrĩ waku wawamba mũtĩ-inĩ nyama ici ikaga gũgũcontrol merirĩria ma mwĩrĩ makaga gũcontrol maũndũ marĩa maobakaga mwĩrĩ makaremwo koguo nĩ wagĩrĩire kwĩbundithia ũhoro hau watũthomera kũruta mwĩrĩ ũtuĩke igongona number 1 wa mbere nĩ kwĩneana nĩ kwĩrega na kwĩrega nĩ kwĩnyerekia kehũthĩra kiugo gĩa kwĩnyerekia gĩa kũrĩa na to kũrĩa kwĩ fasting cia maũndũ maingĩ kwĩ fasting ya kũrĩa ũkauga ndikũrĩa kĩndũ na nĩkĩonire kwĩna 11 time Kenyambe njuge ithatũ iria andũ moĩ passion moĩ Daniel prayer Daniel arĩaga o cabbage
nä kå rä dry fasting na dry fasting ndwagä kwä hinga more than 3 days angĩkorwo you are not inspired by the Holy Spirit. Angĩkorwo you are not inspired by the Holy Spirit ndũkanakĩrie thikũ ithatũ dry fasting. Haya na he macio mangĩ ũrĩaga rũcinĩ ũkĩhingũra hwaĩ-inĩ. Kũrĩ andũ angĩ mauga atĩrĩrĩ niĩ he maũndũ ngwĩima mũhuro ũyũ wa riũa, he maũndũ ngũkana na ngwĩima nĩgetha matuĩke mwĩrĩ ũyũ wakwa wĩtĩkĩre gũkuhĩrĩria Ngai. So nĩgetha ũhote kũruta mwĩrĩ waku ũtuĩke igongona-rĩ itheru na rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ rĩrĩa waima mwĩrĩ ũyũ irio. Ngũkwĩra kiugo gĩkĩ na mwĩroreri witũ ũrenge hau tondũ no ndĩrona my brother marorete harĩa. Njuge atĩrĩrĩ wĩna ma gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ gũtharia mũhũtu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ gũtharia mũhũtu. Biblia yugaga thĩinĩ wa Exodus atĩrĩrĩ andũ arĩa matongorio nĩ Ngai-rĩ Musa athiĩ kũgĩra maathani-rĩ merie Musa Joshua ũrĩa Haroni mũndũ nĩ aikarire. Biblia yugaga atĩrĩrĩ makĩruga iruga rĩarĩ inene makĩrĩa mahũna matharanirie nginya matu-inĩ gũkĩandĩkwo mohoro ma hi na hi. Rona igũrũ kwandĩkĩtwo mohoro ma hi na hi. So nĩgetha ũhote gũtwarithia mwĩrĩ ũyũ waku-rĩ no nginya ũthiĩ fasting. Fasting ĩtũmaga mwĩrĩ ũyũ wagithagia kene ũgũtukithia mwĩrĩ waku nake Roho Mũtheru akoya ithenya igũrũ rĩaku tondũ nĩona mwĩrĩ ũyũ no wĩima kanya wa mũhe ahote ku understand the will of God. Ngĩhĩtũka ngĩra ũguo TikTok-rĩ o marika maya maitũ nĩ mararia ũhoro mũno wa celibacy. Celibacy na Gĩkũyũ nĩ kwĩyuma ikeno cia mwĩrĩ. Njĩra ĩyo ya gũtuĩka celibacy-rĩ ũraigua mũndũ akiuga niĩ thiĩte mĩaka 2 nĩ njikarĩte mwaka nĩ onayo still no ũhoro wa kwĩruta ta igongona. Okay nĩ kũra debate atĩrĩrĩ ũrutaga mwĩrĩ waku igongona atĩa tondũ igongona nĩ rĩo rĩa bata mũno gũkĩra maũndũ mothe. Na tũkĩrora ũhoro wa igongona-rĩ andũ thaa ici nĩ ngai nyingĩ mararongoria tarĩu he ngai ĩrarongorio harĩa Westland nĩ tũgoka tũmĩarie ũhoro wayo na ngwĩciria nĩona generation ĩrarera njuĩrĩ nene na mwana ũcio agakwĩra either ũnjũrage no njuĩrĩ ndirenja kana ũnjĩke ũrĩa wothe ũkũnjĩka ona mami njingata gũkũ. By the way headquarter yawe harĩa Westland. Na niho ciana nyingĩ ci university na ci secondary ithũkĩire gwakwa mũndũ ararera nona ĩrĩa twamĩta ya Pablo njuĩrĩ yarĩ nene ĩyo Afro mena gĩkundi harĩa na nĩwaigua he maũndũ mareima na kũrĩ maũndũ marecuka yani he maũndũ marauga atĩrĩrĩ the studio kidogo the studio ha nĩho ingiuga atĩrĩrĩ ũhota kũmenya ndĩahũrĩrwo kuma kũrĩa headquarter gwitũ kwa Archbishop Harrison. One thing tũngĩhota kũgĩa na ũhoro wa gũkũrana na kũmenya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ gwĩcuma kwa maũndũ maingĩ tondũ rĩngĩ mũndũ arecuma na ti mũhonoku. Although gwĩcuma kwĩna maũndũ maingĩ gwĩcuma ikeno cia thĩ uge atĩrĩ from today I believe maũndũ maya nĩmo maratũma nde njĩra ya muoyo kana makinya makwa niĩ nĩ ngwĩima ikeno cia thĩ. Mũini wa rwĩmbo wĩtagwo Philip Kimani araugire atĩrĩrĩ nĩ ngũnyala lotonga na indo cia gũthira tondũ akiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndethire ũteithio indo-inĩ ndiateithĩkire no ndoka kwa Jesu akĩnyamũkĩra. So woria kĩũria kĩega mũno wauga atĩrĩrĩ this young generation marauga atĩrĩrĩ nĩ ngwĩyuma ikeno. Nĩ wega sometime kwĩyuma ikeno tondũ wona nĩ cigũgũtwara magerio-inĩ-rĩ nĩ kaba ũngĩgirĩrĩria nĩ tondũ wegirĩrĩria ũguo ndwĩgwa magerio-inĩ. Ũtũthomeire harĩa arutwo Jesu maĩrĩire Jesu atĩrĩrĩ tũbundithie kũhoya. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo hĩndĩ Jesu anyitirwo Gethsemane erire arutwo ake atĩrĩrĩ hoyai mũtikae kũingĩra magerio-inĩ. Koguo kwaga kwĩcuma na kwĩima-rĩ nĩ gũtũmaga ũingĩre magerio-inĩ na waingĩra thĩinĩ wa magerio-inĩ-rĩ ũkoraga atĩrĩrĩ mistake ĩrĩa weka nene mũtũrĩre-inĩ waku-rĩ ndũnamenya ũkĩingĩra magerio-inĩ ma mũtũrĩre waku. So macio nĩmo makinya mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩra. Ndenda kũrĩria Kristiano tondũ nĩ nĩ makĩhoyaga nĩ marahoya mũno but mistakes iria maramake hĩndĩ ĩrĩa mekũhoya iria ingĩtũma prayer life yao kana mahoya mao mage gũkinyanĩra ũrĩa mangĩenda kana na ihenya ũrĩa mangĩenda nĩ mahĩtia marĩkũ tũramĩka. No tũthomere kiugo thĩinĩ wa Genesis chapter 1 chapter 4
kĩambĩrĩria 4 mũhari wa mũgwanja kana rĩrĩ twambĩrĩria ithatũ nginya mũhari wa mũgwanja. Korwo nĩ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũngĩkenete, no tondũ wĩkĩte ũru. Wathoma mũhari wake Genesis 4:7. Ambia mũhari wa ithatũ. Mũhari wa ithatũ kauga atĩrĩrĩ, matukũ mathianga, Kaini akĩrehe magetha mamwe ma mũgũnda wake, akĩrutĩra Mwathani igongona. Nake Habili agĩtwara irigithathi rĩmwe rĩa rũũru rwake, akĩrĩthĩnja, akĩrĩruta hamwe na maguta rĩrĩ igongona harĩ Mwathani. Mwathani nĩakenirio nĩ Habili na igongona rĩake, no ndakenirio nĩ Kaini na igongona rĩake. Kaini agĩkĩrakara na agĩtuka gĩthiithi. Nake Mwathani akĩũria Kaini atĩrĩ, ũrakarĩtio nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmĩte ũtuke gĩthiithi? Korwo nĩ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũngĩkenete, no tondũ wĩkĩte ũru, wĩhia waku ũkuoheirie mũrango-inĩ waku. Ũrenda gũgwatha na no mũhaka ũũhote. Tũromera mũhari wa mũgwanja rĩu. Nĩguo ndakorwo ndathoma. Rĩu ndĩ wa kanana. Kaini agĩkĩra mũrũ wa nyina Habili atĩrĩ, nĩtũthiĩ mũgũnda tũkinyerio hau. Ngai era Kaini atĩa? Ũngĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, githio na igongona rĩaku rĩtingĩetĩkĩrĩka. Nĩguo Ngai erie. Korwo weka ũrĩa kwagĩrĩire, rĩu mũndũ nĩagĩrĩire kũmenya atĩrĩ, number 1, ngĩthi kũhoya rĩ, ndathi kũhoya kĩ? Ndarora mũndũ ũmwe ndaigua ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ĩyo tuma nawe haha. Mũndũ ũyũ ũrekire accident, akĩruta mũtumia wake thibitarĩ. Mahoya marĩa arahoya hau rĩ, aroria Ngai atĩrĩrĩ, kaba amoragire othe handũ ha kuoya mũtumia atige kana ka mũthenya kĩ? Mahoya macio nĩ mega tũkĩũrania. Aca. It is not good. So tũteithie mũndũ atĩrĩrĩ, wa mbere no nginya kĩrĩa andũ mahĩtia marĩa mũndũ manenekaga nĩ kwaga gũkorwo na closeness na Ngai. Nĩ yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 1 kũrutia mweri wa 18, come and let us reason together. Ũndũ ũngĩũka atĩrĩrĩ, mũingĩrĩte thaburia na wambia kũrĩa irio nĩ ũkũgũthwo na ithanwa nĩ mwene. So wagĩrĩire kwamba kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩngirĩrĩria thiĩ mbere ya Ngai? Biblia yugaga mũndũ wa thĩ aihũrĩtwo nĩ methahia. So sometimes we go before God na mehia maitũ, handũ Ngai ambe gũtũthikĩrĩria rĩ, akamba gũtũjudge kana akamba gũprovoke. Tuka-provoke the anger of God. In the book of Haggai chapter 1, andũ arĩa manathoma ibuku rĩa Haggai, nginya Ngai auririe atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩ thoguo rĩ, gĩtĩo kĩa baba kĩha. Angĩkorwo ndĩ master rĩ, where the honor due to me as a master. Nginya Ngai akĩmanegenia akĩmera, mahoya macio mũgũkĩte kũnduta na indo iria mũkũndurĩte rĩ, twarĩrai gavana wanyu. Etĩkĩra rĩ, nĩ ngũmũrutĩra. So mũndũ wothe agĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ wothe Ngai nĩ mũtheru na Ngai nĩ mũthingu. Koguo kĩndũ kĩa mbere mũndũ agĩrĩire nĩ gwetha rĩrĩ, ngwatanĩro yake na Ngai. Ndakathiĩ atobokete mahoya-inĩ, nĩ akorwo na chance ya kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, ũngĩona ũndũ wothe ũngĩkũrakaria, ndũkandore na marakara. Ndirĩa gĩthithi ũkenete ta mũini ũrĩa wa rwĩmbo augire, ndirĩa gĩthithi ũkenete. Rĩu mahoya ma mbere no nginya wethe Ngai na njĩra kũmwĩra Ngai, ndirĩa gĩthithi ũkenete. Na kũmwĩra ndirĩa gĩthithi ũkenete nĩ kuga the heart of repentance. Korwo na ngoro. Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ. Ũngĩtũthomera hau Isaia, onokorwo tũtirĩ na time, Isaia 1 kũrutia mweri wa 18 ĩrauga, ũkai, nĩ Ngai ũretana, ũkai tũcire ona angĩkorwo mehia manyu matuhĩte ta mĩri ya gakara, no mwarega akauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũnina na rũhiũ rwa njora. Hau thutha akauga atĩrĩrĩ, hau mbere akauga atĩrĩrĩ, no ũkũnjokeria mũrango wa hekarũ yakwa, andũ aya matikaingĩre kũnjakeria mwaki wa kĩgongona tũhũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwaki wa kĩgongona wakagio na mahoya. Ngai nĩ kũria roria, no ũkũhingĩra mũrango wa hekarũ yakwa nĩgetha andũ aya matigathi kũhoya. Biblia akauga atĩrĩrĩ, matikandakarie ndĩmorage. Koguo no hoye mahoya Ngai akũrage. No hoye mahoya Ngai agũtue object from there. So nĩ wega ũkĩthiĩ mbere ya Ngai rĩ, koragwo na ngoro ya kwĩra Ngai, o ta ũrĩa matha maku matari, nginyĩria wega waku. Na tondũ mũndũ wa thĩ nĩ wa methahia rĩ, ndũkanduĩre na marakara. Ũgathiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Chronicles chapter 7 from verse 14. Yuga atĩrĩ, nĩ Ngai ũreyari, if my people who are called by my name
will humble themselves and turn from their wicked ways and repent, I'll hear them from heaven and heal their land. Nigetha honanio oka thiini ni repentance irehaga kugo mukristo wothe no nginya korwo na ngoro ya kuhera mbere ya Ngai. Mukristo wothe no nginya korwo na ngoro ya kunyiha mbere ya Ngai na wagithio karango riu ni wega mundu wa Ngai akorwo na ngoro ya tiriri ndina kanya ga kuwira ngoro yakwa tiriri nie ndi na githimi gya kiroho na ndiui kiria Ngai athimaga mundu nakio na tondu Ngai no marakara ri no ngore murakaru rucini ndakore murakaru ri nego provoke the anger. Kaini ni korwo Kaini ndathire kuruta maruta madangi arumirwo ni maruta kana mahoya maria Kaini atwarire mbere ya Ngai nimo matumire Kaini akarumwo ni Ngai. Korwo Kaini ndathire mbere ya Ngai Kaini ndangiarumirwo na Ngai akihe Kaini akigeri kumwikira interpretation akimwira atiriri korwo waruta ta muru wa thoguo ri githio na mahoya maku matingietikirwo korwo waruta uria kwagirire koguo andu ni mahoya uria gutagirire na ni maruta uria gutagirire so mundu wothe no nginya amenye uguo no uthi kuhoya mbere ya Ngai uria gutagirire or provoke the anger of God. Na mo marakara ma Ngai magioka ri na mimi gutie mundu ungehota kumetiria Biblia yuga no ungehota gutiria marakara ma Jehova. Kiu nikio mundu agirire kumenya hau hakuhoera gutagirire niho ngwendaga o expound nigetha tumenye ni njira ta iriku. So number 1 ni riri the common mistakes. Number 1 no nginya ukorwo na reconciliation na Ngai. Repentance. You must discipline yourself to repent before the eyes of the Lord. Andu ingi manaingira mahoya-ini matari na ngoro ya kuhera mbere ya Ngai. Kuguo no nginya mundu wa Ngai wifundithia atiriri ni ndirikorwo na chance ya guthagathaga ya kuhariria kigongona tondu Ngai uyu ni mwaki ucinanaga ri ndingithie kumuthakira uguo njihuritwo ni mehia ni nguhia. Kuguo reke njike atiriri nyambe ngie na ngwataniro ya kuhera mbere yake tondu ndaga kuhera mbere yake ni mwaki ucinanaga na ni ukunjina. Kuguo andu ingi manathie mundu athi kuhoera mwana Ngai akarehe maka provoke the anger of God. Ukaigwa mundu ni afuto wira nduri waigwa andu makiuga atiriri na nie kuma ndathi fasting kiko yakwa githira muthuri wakwa akiambi gukoma nja na akiambi kunyua tondu wa provoke the anger of God. Tondu wa mbere uthire ukiuga ona etaru ingiuka guku nguthe murango muhia uhe mai kana uhe kamera ino ni ukujia wina gitio nani na ikio ngiaruria gitio giakwa kiha so ni ukujira kanyanga nja. Kugo that is a prayer number 1 andu kwaga the heart of repentance. Number 2 ni kwaga riri the kwaga kugia na guidance na ku understand to know the will of God. Guidance to know the will of God. Guidance ya kumenya to the will of God ni kumenya atiriri hari rekenya beje guidance ya the will of God tondu ndahota gwitongoria ndikore ndagwa irima Biblia yuga itumu muigiri itingionania njira nego no anyita kiugo kiu itumu muigiri itingionania njira kuguo ingimiss the will of God ni ngurano na kumenya kana ni gukorwo ngihoya uria gutagirire tugo twathoma thiini wa Romans na ndakorwo itakoya uria kwagirire ri Ngai augire atiri thiini wa ibuku ria is it Exodus? No, it is in the book of I think in Leviticus. Oro wa andu metagwo holy andu ciana cia Haroni. Ngai ni aheanite terms and condition akiuga mutikanareke mwaki wa kigongona giakwa uhore. Na Biblia yuga atiriri andu aya magithie kurura magekora mwaki ni uhorire makihoya mwaki wa kungi riu kwi mundu aigua taru igua ndauga ati raka bakanda ndau nayo abikohoya uguo raka bakanda be yourself. Agikundu ikwaria na thiomi aria na Ngai waku uguo na Gikuyu ni aiguaga iyo ndio mistake mana andu ingi matiwe guidance ya Ngai. So andu ingi mathia makauga atiriri mekata ciana cia Skeva ciana cia Haroni ciana cia Haroni ciakora mwaki uhorete wa kigongona ri mathire gwetha mwaki wa kundu kungi na ni andu ingi mathiete kuria na bia maheni ni andu ingi mathiete magakirio kando ni andu mathiete magatemwo mwiri na Biblia yugite Exodus mutigana temwo mwiri yanyu kana mucoro yothe niho andu mathiete makanyuithio mai macumbe makanyuithio maguta makarithio ndigi niho andu mathiete maugage baba witu ri iguru maita 10 tondu mwaki wa kigongona kiao na Ngai ni kiahorire riu mathi kuhoya uria gutagirire. Paulo akinya itura ria Bagori agikora kigongona kiarigirikitwo ithuĩ twoyaga Ngai iria itoyo
nake Paulo akĩikara thĩ akĩmoria Ngai ĩno to yo nĩ ĩrĩkũ agĩikara thĩ nĩgetha mabundithie na hĩndĩ ĩyo maiguire marutani make makiuga twagũthaitha ũtũbundithie ũrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩgetha tũhote kũgĩa na njĩra na tũhote kũgĩa na umithio thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ so ndũkanathi kũrĩa anabii a maheni ndũkanathi kũragũrĩrwo ndũkanathi kuonerwo nyoni hĩndĩ ĩngĩ nĩ twathomire tondũ weka ũguo rĩ nĩ warĩka gũthaha na wathi mbere wa Ngai wĩ mũthahu rĩ nĩkĩ gĩkuoneka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kĩrumi nĩ kĩrumi mbere ya Ngai so hĩndĩ ĩyo wathi gũtuĩria ũhoro rĩ atĩ njũke ngwĩre mũhe ndenda ũnyonere no ndogaga niĩ ngũgĩũka na ngoma ciakwa mundu agũkĩruta the second power to the second world nĩaremetwo hĩndĩ ĩngĩ nĩ watũthomeire thĩinĩ wa Colossians 2:8 harĩa andũ mahinya maingĩ kana foreign age maumaga ndũkanetĩkĩre mwĩrĩ waku ũkarutĩrwo kĩgongona kana mwĩrĩ waku ũtaimwo na kanyũi kana ũthi ũkahoe ngai ng'eni kuma hau nĩ mũkũranwo na Mũrungu na kuma hau nĩ ũgũthaha na warĩkia gũthaha rĩ nĩ kũranwo mũranagwo na Ngai na mwarĩkia kũranwo na Ngai rĩ rĩu gũkorwo kwĩruo na kĩeha thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ rĩu nĩ warĩkia gũthaha na rĩu wathi kũruta igongona wĩ mũthahu nĩkĩ ũgwĩka ũkũgatĩra kĩrumi nĩ kĩrumi wagĩra so nĩ andũ aigana manegĩrĩra kĩrumi nĩ andũ aingĩ so ũndũ kiu nĩ ndanyitithania ciugo ici igĩrĩ ndanyitithania ndauga atĩrĩrĩ ndũkanathi kũrutĩrwo magongona nĩ mũndũ gũkwĩra agwakĩrie kando agũtuĩrĩrie nyoni thĩinĩ wa kũrĩa Leviticus Biblia nĩ gũthahia gũthahagia na ndakanagwakĩria kando agĩkũrutĩra igongona tondũ arĩkia gwĩka ũguo rĩ nĩ anyita roho waku na roho waku nĩ woranwo na Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku so ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ hekiugo njĩraga andũ aingĩ mũno prepare for yourself before you hĩndĩ ũrathiĩ mbere ya Ngai andũ angĩ mokĩraga gũthi kũhoya Ngai menjaga mũndũ aracera nyũmba ta naitirana tondũ e wika kana ena kana kamwe kana mũthuri kũu na mwana sitting room bedroom akauma noi ũrĩa athire kũhoya na gũkũ o nawe ũngĩkorwo mũndũ ũcio akĩhoya njaga rĩ nĩ tuge wokĩra ũguo ũkore mũtumia akĩhoya njaga ũngĩcie nĩ kĩareka nĩ kũroga araroga so mũndũ wothe nĩ agĩrĩire kwĩmenyera atĩrĩrĩ he maũndũ maya njagĩrĩire gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa wa mbere gwĩtherithia mbere ya Ngai wa kerĩ ndikanarongorie Ngai ng'eni wa gatatũ ndikanakĩrio kando na ndikanatũmwo mwĩrĩ wakwa na ndikanarutĩrwo maũndũ macio mothe wa kana I prepare myself irio iria nginya ndĩaga tondũ irio nĩ ciĩkĩraga mũndũ thahu irio iria mũndũ arĩaga nĩ cithahagia mũndũ ona ũkĩharĩrĩria gũthi fasting niĩ nĩ ndaraga andũ aingĩ mũno wauga nĩ ũgũthi fasting hĩndĩ nĩ tuga ũrathi Monday wiki ĩrĩa ĩngĩ prepare for yourself this week nĩkĩ ũrarĩa na ũrarĩa kũ tondũ wahota gũthi kũruta wĩra mũnene mũingĩ mũno thĩinĩ wa mahoya ũtindi ũkĩruta wĩra mũritũ mũno but ũraruta wĩra mũritũ tondũ nĩ wathahire na ndũramenyire nĩ wathahire wagĩrĩirwo kũmenya nĩ indo igana cithahagia mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake number 1 indo icio ndauga ũhoro wa kando irio kana indo cia kũnyua kana indo cia gwĩkĩra nĩ ũmenyaga indo ici no igũthahie ndagĩka o yothe ĩgacoka ĩkauga ndũgaikare itindo cia andũ arĩa aganu tondũ warĩkia gũikara itindo cia arĩa aganu nĩ warĩkia gũthaha thĩinĩ wa mũtũrĩre waku koguo ũgĩthi kuoya moko mbere ya Ngai rĩ ũroya moko mathahu nake Ngai akoria no kũnjokeria mũrango wa nyũmba yakwa tondũ andũ aya matigakie mwaki wa kĩgongona tũhũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ Daudi akiuga nĩ nguoya moko makwa na igũrũ ta igongona rĩa hwaĩ-inĩ so ũgĩthi kuoya moko maku na igũrũ rĩ na nĩmo mamũkagĩra nĩkĩo Ngai yuga atũcorete mũhiano witũ guoko-inĩ gwake kuorio no wagĩrĩire kwĩmenyerera moko maku nĩkĩ mahutĩtie moko maku nĩkĩ mamũkĩrĩte moko maku ũgĩthi kuoya na igũrũ rĩ manyitĩrĩte na maũndũ maigana atĩa na kana nĩ mathahu kana nĩ mathingu mbere ya thĩinĩ wa Ngai thank you so much Jonathan ndĩna kĩũria kĩngĩ ngwĩciria prayer fasting so andũ magĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mahoya na nĩ kũrĩ fasting kwĩ mahoya hoyaga ũtagũtinda ũgĩka fasting no hĩndĩ ũrahũrana na forces of the dark world kana ũrenda kũ praise God kũingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mũno
yuka fasting na nikio Biblia arutwo Jesu matiria makigata kana daimono kuma rucini nginya hwaini ikiraga guthii mathi Jesu akimoria ngoikara na inywe nginya ri inywe andu witikio muhuthu arafu gwakinya hwaini niguo ametire akimera atiriri makimuri Jesu uhotire kuingata daimono icio na tutinde tugicindika kuma rucini nginya hwaini Jesu akimwira atiriri daimono ingita ici ri itiumaga tu ni mahoya ciumaga ni kuima irio na kwihinga na kuhoya noguo ngoma ici cingimwathikira so no nginya umenye the level of the demons that you are fighting with he demon cietaga fasting na he maroho mendaga tu mahoya no mangi mendaga combine prayer and fasting and prayer and fasting ni reka hinya no hoti na kahe andu hoti wa gukirukana ikero cia kiroho ikero cia kiroho ititigithukanagio ni tondu wa title itigithukanagio ni tondu wa the level of prayer the revelation of prayer and understanding of prayer the level of prayer understanding of prayer and the revelation of prayer you must have those three things nigetha hote to overcome the physical world and the spiritual world wow turiki kiringira andu niguo magirire gwika thiini wa miturire yao tondu ici ingi twatua guthoma ni scripture tuguthoma na ni njui Ngai witu ni agututeithia hindi ciothe urenda gukorwo na spiritual growth thiini wa mahoya no nginya understand the scripture better maandiko ndungithi kuhoya hindi uruga ati mwathani twagucokeria ngatho o toria twagwita ucuke haha o toria wacukire thiini wa itura rina angakana kau getagwo kau na we mahoya-ini nake muhia gakwira kari ka Jairo gakira muhia rikereria macio ne wamenya macio mati those prayer kugo no nginya understand the scripture very well communicate with God arrange with God wills seek God direction overcome the challenge nigetha hote to receive the blessings na mahoya me three levels wabagia na repentance ogoka thanksgiving wabagia na thanksgiving ogoka repentance warikia goka repentance ogoka ru haha neho uingiranagira na Ngai oro akindu getagwo basic needs ndukanathie mbere ya Ngai tari wari kari yaku corona hida ya kuma acknowledge ona president ongenda kunyita ngoro yake umwira president ni akete ona ndekete no ruwiraga Ngai mwathani ngugutia ni tondu ni unjikiirio ciana ici ni njino gacitwara kunene wathi gucuka ndukambe wega wa Ngai ukera Ngai na tondu ndi mundu ni njui ndana kweheria nginyeria tha ciaku tondu wi baba ni ndahera meka na mahitia kuma hindi ru ona ndumenyaga ukigia na breakthrough ya kuhoera maundu maku ukoraga ni waturikania ukoraga ni wagia na breakthrough twina mutumia wikore kundu getagwo Venezuela ni akaga mahoya motuko ona tha ici kwanje ni oranjira tumuingirie groove-ini ni ari tongoragia mahoya riu arurumukite muno ohoro wa mahoya mutumia ucio hindi anjuririe ingihota atia guturika ngimwira please mahoya maku ona niguo nyambagia andu ni nyamba kwira andu reke tucokerie Ngai ngatho reke tuhere twariki uguo niguo tukahota kuingira thi mahoya-ini tondu kiria ngoma aturaga ngoma ni kana shaitani is our accuser aturaga ethanaga nawe aguthitange na nikio gwakinyire hindi o Musa akuire Ngai akiuria shaitani na Musa makiambi kugucaniria Musa shaitani na Ngai niguo Ngai yoririe Musa atiri shaitani atiriri reke tuthime mawega maingi hathi nake tondu Musa shaitani ni Musa akihia nondo yakiri akirira riria aratiria shaitani agurire kuratiri tondu Ngai augire rehera atiri tuthime mawega na mauru shaitani acokirio mundu akigira natiriha mathi mori maega makiingiha Ngai agethina Musa so no nginya menye the devil is our accuser atura to accusaga nigetha tuhingike ni Ngai nigetha tutikamukire kwi Ngai na nigetha tutikegwatire kwi Ngai na tukigetha tutikakorwo na power of prayer na power of prayer ni yari na Elisha ni atumia hinga iguru thiini wa James na thiini wa First King chapter 18 so Ngai witu akimurathima na mwike maundu mega kireke mwiso fio hena kamwana turonire I don't know if it's 1 week ago watu kaga negathire fasting ya gathi ko 40 fasting mundu afati kuthithiko kucigana fasting Jesu no wari no wathi ko 40 na wedo kire Jesu mwathani Ngai agoce na ndina gicokia na urito muingi muno andu meciragia ndungihaka Ngai na fasting God is a father ufati kumitiga wambia fasting agirire atiriri ona korona to huthire ora tuciuthagira ri fasting yagirire thiko ithatu kuri ndu mehiga thiko mugwanja na thiko 14 kana thiko 21 na thiko 21 ri uthia pacho ndungithi dry fasting thiko 21 na ndungithi dry fasting thiko 14 unless you are inspired by the Holy Spirit na ndungithi thiko mugwanja dry fasting you are inspired
ukumenya ate we inspired ni he andu igua atiriri ni kuri handu ngai eyumagiriria ari we taru ni thiete ya thiko mugwanja na ngeririe kia thiko mugwanja dry fasting diet no kite nginya guku he ngidathire ya thiko 14 ya thiko mugwanja ya dry fasting but I had an ni kuigua ukaigua ngai ni akwariria na ngai ni akuhe utugi ukinina thiko ya gatatu igua totari urehinga uraigua torite ona nduigua ta ngaragu no ino urehinga thiko ya keri igikinya gatatu kambi kuona tuthumuni tugiikoro kwa tukiambataga aba weci aboreki thiko ithatu wambe coke ona tuthumuni utigana ni utugi wa ngai ukoragwo kwete grace ati ukirikia thiko ya gatatu uraigua ni uguthi na mbere no rukwe mundu igua atiriri ataru he mundu rajirie ni ndenda kuhinga ataru he pastor wa Zambia arehinga thiko arehinga miaka igana arehinga miaka 56 ai riu ni ndia hingite miaka kenda no ni anyuaga no ngimuno nginya uria hinjite ri ngai nendaga wisdom ngai nendaga wisdom arehinga miaka 56 ni barogire kiara hoera no torie no ine miaka 56 nengo kuonia ule we marasta manene etagwo prophet Elijah ni mwenyo na atari minyonyo tari gutuhenia matuhenaga atai kone akoro gwikirirwo kamera handu hothe arathi ni ndingete ke miaka 56 hau anyway wow leure nitukinyia hau nituka next ni ngamboreria ciuria ingidirona haha hebo ndororia kiuria gi haki reke tumucokerie na ndimwire athome Jeremia 33 kurutia mwari wa ithatu okay tondu akiuria kana niki gituma ngai atuhithe maundu enda tumuhoe nake Biblia yugete komi and I will answer you gitatu ni ngugucokeria na ni ngukwira maundu na nguri maundu tari wa mona mahoya mecama ndakohera utugi wa mahoya ngai witu akorwo hamwe nawe amen na ni nyendete mundu akihoera muno ona kamuiya nguhoeire na namba 3 ukihoerwo ni mundu menya mundu ucio ona ni ngwiraga wambe unichunguze ona aria mokaga Thursday na by the way tuna wira muingi muno yes I wish rimwe ni ukaga Thursday ukoya testimonies cia andu wone the power of prayer hinya wa mahoya uria ngai ekaga uria ngai ahotanaga uria ngai ahonetie andu kwaje mahoya nginya maya motuko na andu uria ngai ahingurire mirango ya guthija wa bururi undu ucio tugakira ngai amukire utugi ndakora ne ana tondu umenye mahoya ni kwaraniria wananagiria na ngai kiugo ni ngai agikwariria uria arenda agakohe kiugo ya gukomeria agakohe kiugo ya rebuke but prayer you are communicating with your father and every time you communicate with your father there is a breakthrough, there is a healing, there is a restoration, there is joy, there is peace na ngai witu aroke murathima mwiraga ati ndukana meno ni andu emene na ndukana rumo ni andu erume na ndukana nyararo ni andu enyarare na ndukana tio ni andu ete we wa bata maitho-ini ma ngai ya na ngwatirwo na ngai itikira kuhoya itikira kumathia ngai ni tutungane kanitha gwitu au kuma muthenya wa Monday nginya Sunday lunch hour na Tuesday na Thursday ngoragwo ngiona andu kanitha-ini na tukihoya na Friday no twina kesha nene muno don't miss this Friday kesha ndukana miss to all the branches na tugakona ihinda ria guthathaia ngai turamita 12 hours of prayer marathon na nikyo turamita saint gathering na ni ngai witu ni agagucerera na honie miturire yaku tukideclare na ku prophesy mweri wa 10 ndengene tukaria horo wa mieri uria minaga mweri wa 10 ndwendaga itheru na niguo ndaciarirwo riu ni ndenda kwariri na njira nene muno so ni tutungane Friday na ni ngai witu ni agagwika maundu mega namba ya thimu niyo ni 0710 18200 na wenda kunyita thini wa Facebook ndetaga Anthony Garoya Davis no nginya andika Anthony Garoya Davis tondu turia neme ne tuingi njieto YouTube ona taru YouTube ni rathiite ne ngai urandirikanire ngai witu akorathime na gwika maundu mega shalom thank you amen wow thank you muno ni tugucemania tafarira-ini wengi nije takumuhewa maingĩ ndĩmwendete mũno mũkĩgĩa na ũtukũ mwega bye